Nĩ twamunyita ũgeni thĩinĩ wa service ya ũmũthĩ. Rwĩmbo rwa kwambĩrĩria nĩ Mwathani nĩ njiguaga ngĩmekũrathimwo. Maathani nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha tũgomane hamwe. Mwathani mwega na gũtũcokanĩrĩria na njĩra iria ciothe tũcokanĩrĩirie nacio twĩ mĩciĩ-inĩ gwitũ na matũũra-inĩ ona ithuĩ twĩ haha nĩgetha Mwathani mwega ũtungata ũrĩa tũgũkorwo naguo hĩndĩ ĩno na magongona marĩa tũngĩruta Mwathani mwega metĩkĩrĩke harĩwe. Nĩ twendithia na twahoya wega waku ũtuĩke wa gũkorwo hamwe na ithuĩ, we Ngai ũtũũraga tene na tene kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ twamunyita ũgeni arĩa maratwarana hamwe na ithuĩ kuma mĩciĩ-inĩ yao kana kũrĩa kũngĩ mũrĩ. Mwathani aromũrathima. Thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya karatathi namba 1, Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare na ngoro yaku. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ. Tũrĩ agai hamwe na Mũriũ. Nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Nĩ tũtuĩkĩte ũmwe.
Ngũmwĩra na ma atĩ nĩ gũgakorwo gĩkeno kĩnene matu-inĩ nĩ ũndũ wa mwĩhia ũmwe wĩrirĩte kũrĩ andũ 99 athingu na matarĩ na bata wa kwĩrira. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ wĩinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ tũtũmĩre mũno ũrimũ wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtarĩre mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia. Na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete, nĩguo wega na ũtugi wake igũtũũra manĩrĩ na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, matũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mûtheru ũrĩa wetũmanagia na agekĩra na hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Rekei tũnyitanĩre Thaburi ya 100. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩrende na ũgooci, njugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩ angenetie. Nĩ angenetie, nĩ angenetie, njanjamũke tondũ nĩ angenetie. Nĩ angenetie, nĩ angenetie, njanjamũke tondũ nĩ angenetie. Tũgũthoma Thaburi 71. Thaburi 71. We Jehova niwe ndahĩire, ndũkanakĩreke njonoke, tondũ wa ũthingu waku rĩ ndeithũra ũkĩhatũre, nyinamĩrĩria gũtũ ũhonokie. Harĩ niĩ tuĩka ta ndũmba ya ihiga ya ũtũũro, harĩa ndĩrĩingagĩrĩra hingo ciothe. We nĩ wathĩte atĩ honokagio nĩ amu rwaro rwakwa rwa ihiga, ona kĩhingo gĩakwa kĩa hinya no we. Ngai wakwa, hatũra guoko-inĩ kwa ũrĩa mwaganu, guoko-inĩ kwa mũndũ mwogogi na ũrĩa ũtarĩ tha. Nĩgũkorwo we Mwathani Jehova nowe kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa, ũtũire wĩ mwĩhoko wakwa kuma ndĩ o mũnyinyi. Ndũire ndĩrirĩirwo nĩ we kuma o ndaciarwo. We nĩ wandutire nda ya maitũ, hingo ciothe nowe ndĩgũkumagia. Harĩ andũ aingĩ niĩ nduĩkĩte ta ũrirũ, no rĩ irahĩro rĩakwa rĩa hinya no we. Kanua gwakwa karĩiyũraga o ũhoro wa gũgũkumia, gatindage gakĩgana gũtĩĩka gwaku mũthenya wothe. Ndũkae kũnde hingo ya ũkũrũ, menya gũkandiganĩria hinya wakwa watua kũnyihĩrĩra. Nĩ gũthima thũ ciakwa ciaragia ũhoro wakwa, acio moheirie muoyo wakwa nĩ marĩkanagĩra, makoiga atĩrĩ Ngai nĩ amũtiganĩirie. Mũthingatei mũmũnyite amu ndakĩrĩ na mũmũteithũrũri. Ngai tiga kũnjikara haraya, Ngai wakwa no kĩhiũhe kũndeithia. Acio magendagĩra ngoro yakwa ta nĩ maconoke na maninwo, nĩ mahumbo nĩ rũmena na kĩnyararo, acio mendaga kũnjĩka ũũru. No niĩ rĩ ngũikara hingo ciothe ndĩowe na wĩrĩgĩrĩro, na ngakĩragĩrĩria o gũgũkumia. Kanua gakwa no kaganage ũthingu waku,
ndindage ongigana ũhonokio waku mũthenya wothe amu ũhoro ũcio ndiũĩ mũigana waguo ngũũka ngĩkumagia mawĩko ma ũhoti wa Mwathani Jehova ũthingu waku nĩguo ndĩrĩgwetaga o waku we wiki Ngai nĩwe ũtũire ũndutaga kuma ndĩ o mũnyinyi na nginya rĩu no nyumbũraga maũndũ ma magegania marĩa waneka ona ndakũra nduĩke ndĩ ona mbuĩ Ngai menya gũkĩndiganĩria o nginya ngakorwo ndĩkĩtie kumĩrĩria andũ a rũciaro rũrũ ũhoro wa hinya waku maũndũ ma ũhoti waku ngakĩonia mũndũ wothe ũrĩa ũgũka thutha ningĩ ũthingu waku Ngai ũkinyĩte o kũrĩa igũrũ ewe waneka maũndũ manene ũrĩ no ũngĩ Ngai ũkĩhana tawe we ũtuonetie mĩnyamaro mĩingĩ ona mĩũru no ũrĩcoka gũtũriũkia ũtũrute thĩ tũrĩ kũrĩa kũriku mũno ũtũcokie igũrũ rĩngĩ ũnene wakwa wongerere kĩnjokerere ũnyamarũre niĩ no ngũgũcokagĩria ngatho ngĩinagia kĩnanda ngathage ũhoro waku wa ma we Ngai wakwa kĩnanda kĩa mũgeto-rĩ nĩkĩo ndĩrĩkũinagĩra nakĩo o we ũrĩa mũtheru wa Israeli rĩrĩa ngũkũgoca na rwĩmbo mĩromo yakwa nĩrĩkũngũyagia mũno o gwata ngoro yakwa nayo ĩno ũkũrĩte rũrĩmĩ rwakwa rũtindaga rũkĩaria ũhoro wa ũthingu waku mũthenya wothe nĩgũkorwo arĩa endi kũnjĩka ũũru nĩgũconoka maconokete kũgegeara no ageagearu Ithe witũ arogocwo na Mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen kei tũikare nĩgetha tũthomerwo kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na kĩrĩa kĩerũ kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Bwana Yesu asifiwe. Tũkũthoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ Gũcokereria Maathani 30 mũbari wa mbere nginya 10. Gũcokereria Maathani 30 mũbari wa mbere nginya 10 gĩtagwo gĩtarĩ watho rwanjũ na ndĩ mũhonoku. Na kũngĩgakinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio mothe magũkora namo nĩmo kĩrathimo kĩu ona kĩrũmi kĩu ona icio njigĩte mbere yaku na wĩtĩke gũciĩririkana wĩ kũu ndũrĩrĩ-inĩ ici ciothe kũndũ kũu Jehova Ngai waku agũtwarithĩtie-rĩ ũcokerere Jehova Ngai waku na wathĩkĩre uge wake na ngoro yaku yothe ona muoyo waku wothe we mwene ona ciana ciaku o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ngwathĩte ũmũthĩ-rĩ hĩndĩ ĩyo Jehova waku nĩakagarũra ũhoro waku wa gũtũũra wĩ ngombo na akũiguĩre tha agũcokererie akũrute ndũrĩrĩ-inĩ icio ciothe kũndũ kũrĩa Jehova Ngai waku agũharĩrĩirie. Na rĩrĩ ona igũrũ matu-inĩ-rĩ Jehova Ngai waku no agũcokereria ume kũu akũigĩre akũrute kuo. Nake Jehova Ngai waku agũtware bũrũri ũcio mathoguo megwatĩire ũgĩtuĩke wao, nawe wĩgwatĩre ũtuĩke waku, na agwĩkage maũndũ mega akũingĩhĩrie gũkĩra mathoguo. Ningĩ Jehova Ngai waku akũrĩithie ngoro
ona ngoro cia ruciaro rwaku, nigetha wendage Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe ona muoyo waku wothe, niguo uture muoyo. Nake Jehova Ngai waku niagatũma thũ ciaku igwatwo nĩ irumi icio ciothe amwe na arĩa magũthũrĩte, o acio makũnyariraga. Na rĩrĩa ũgacoka nawe nĩ ũgacoka gwĩkaga uge wa Jehova, na wĩkage maũndũ mothe ma watho ũrĩa agwathaga ũmũthĩ. Nake Jehova waku nĩ agagũtongia akũgune mawĩra-inĩ mothe marĩa ũkaruta na moko maku, na rũciaro wa ciana na rũciaro rwa ũhiũ waku, ona maciaro ma thĩ yaku. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ agacoka gũgũkenera akũgune, o ta ũrĩa atũũraga akenagĩra mathoguo. Ũngĩkorwo nĩ ũgwathĩkĩra uge wa Jehova Ngai waku, ũmenyerere maathani make na irĩra cia thoguo wake na kũrũmĩrĩrwo iria ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa watho, na ũkorwo nĩ ũkeũgũrĩra Jehova na ngoro yaku yothe ona muoyo waku wothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho kwĩ Ngai. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ o kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Mwathani agocwo. Amen. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Petero wa mbere mũrango wa 3 kwambĩrĩria mũgari wa 8 nginya 18. Rĩtwa rĩakwa nĩ Suleiman Njerũ wa Werũ, nĩ honokete. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Petero wa mbere mũrango wa 3 kwambĩrĩria mũgari wa 8 nginya 18. Na ngũrekereria atĩrĩ, inyuothe gĩagai na ngoro o ĩmwe na mũiguanagĩre tha, ningĩ mwendanage ta mũrĩ a nyina ũmwe, na mũtuĩke oima andũ, ona mũikarage mwĩnyihĩtie. Tigagai kwĩrĩhĩria ũũru na ũũru, ona kana kwĩrumĩra mwarumo. Nĩ kaba mũrathimanage, tondũ ũguo nĩguo mwĩtĩirwo nĩgetha mũkagaĩrwo kĩrathimo. Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wendete gũkenera muoyo wake na eonagĩre matukũ mega, ũcio nĩarigagĩrĩria rũrĩmĩ rwake rũtikanoige ũũru. Ningĩ nĩethemaga ũũru-inĩ, ningĩ mĩromo yake ndĩkae kwaria ũrongo. Ningĩ nĩethemage ũũru-inĩ, ekage wega. Nĩacaragie thayũ o nginya kũthingata, nĩ ũndũ maitho ma Mwathani merekeire na kũrĩ arĩa athingu, namo matũ make magategerwo mathaithana mao. Ĩndĩ arĩa mekaga ũũru-rĩ, ũthũ-inĩ wa Mwathani nĩ kũmomĩra ũmomĩire. Na rĩrĩ, mũngĩkorwo mũrĩ na kĩo gĩa kwendaga maũndũ marĩa mega, kaĩ mũgagĩkwo ũũru no gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ mwĩkagwo mũngĩkorwo mũnyarirĩkaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire. Na tigagai gwĩtigĩra maũndũ marĩa mũrĩkagwo ma kũmũmakia, ona kana mũtangĩkage. No thĩinĩ wa ngoro cianyu tuagai Kristo Mwathani mũkĩmwĩkagĩrĩra. Ningĩ ikaragai hĩndĩ ciothe mwĩharĩirie gũcokeria mũndũ o wothe ũrĩa
ũngĩmũũria gĩtũmi kĩa ũhoro ũrĩa mũtũire mwĩrĩgagĩrĩra, no mũmũcokerie mũhoreire na mwĩna gĩtĩo, na mũikarage mwĩna thamiri ĩtegwĩcuka, nĩgetha mũngĩkorwo mũnyariragwo nĩgetha mũngĩkorwo mwĩhinyĩrĩirio nĩ ũndũ andũ arĩa macambithagia mĩthiĩre ĩrĩa mĩagĩrĩru mũthiaga nayo mũkĩhingagĩria Kristo magaconoragwo. Tondũ rĩrĩ nĩ kaba kũnyarirĩka nĩ ũndũ wa gwĩkaga wega Ngai angĩkorwo nĩwe nĩguo endete rĩ, kũrĩ kũnyarirĩka nĩ ũndũ wa gwĩkaga ũru. Tondũ Kristo nake nĩanyarirĩkĩire mehia ihinda o rĩmwe, ũrĩa mũthingu ithenya rĩa arĩa matarĩ athingu, nĩgetha atũtware kũrĩ Ngai. Agĩkĩũragwo mwĩrĩ na ha ũhoro wa roho agĩcoka gwĩkĩrwo muoyo. Ici nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho kwĩ Ngai. Nĩ wega mũno mũno Baba, nĩwe ũcokagia mahoya, nĩwe ũnginyithĩtie haha, amũkĩra ngumo no goci. Rekei tũrũgame, kei tũrũgamĩte oro ũguo tũnyitanĩre na akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, na kũhoroherwo kwa mehia, na kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, Maathai-inĩ mũkuo, na ringaringai-inĩ mũkũhingũrĩrwo. Hallelujah, hallelujah, mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũohagĩra matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, magũtungatagĩre makenete. rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, tũtongoranie na njĩra na mũthĩgi waku. o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. thĩ yothe ĩrĩirwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maaĩ maiyũire iria-inĩ. Ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Kiumia wa Mûgwanja, hĩndĩ ya gũũka kwa Roho Mũtheru. Ngai Ithe mwene hinya wothe, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ,
owe uria mugate wa muoyo na niendaga muno ciana ciake ihũnagio mwĩrĩ na muno makiria ngoro-inĩ na ũndũ wa kũmwamũkĩra ta mwathani na mũhonokia wa mĩoyo yao. Tũteithie o ũguo twamũkĩre Jesũ, tũtherio mehia maitũ mothe na tũtũre tũgagũrĩtwo tene na tene ũndũ tũtagacoka kũhũta rĩngĩ. Amen. Rekei tũhoe nĩ ihoya rĩa thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka, nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yũmbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũnyitanĩre ihoya rĩa wega. Ngai mwene hinya wothe nĩ wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone mwe ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo hanini. Tũgitĩre ithuĩ ngata ciaku rĩrĩa twĩnyitĩte. Rekei tũcokere ihoya rĩu rĩa wega. Item 1. Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya o to ũguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri, ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yũmbũrage wĩira waku, tũkĩmathaga Mũrungu waku rĩrĩa mũrũmũ, na tũkĩonanagia riri waku thĩinĩ wa maũndũ mothe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa ma mũrũgũ Jesũ magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tũragatha mwathani nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte na arĩa maratwarana na ithuĩ kuma mĩciĩ-inĩ. Rĩu nĩ mahinda ma gũtwara mabataro maitũ kũrĩ mwathani. Rekei tũririkane bũrũri witũ, tũririkane arĩa marwarĩte, arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao, o nawe ũgĩtwara mabataro maku mbere ya mwathani, ona tũkĩraga Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa harĩa atũkinyĩtie. Nĩ ngũria mũrũ wa ithe witũ atũtongorie thĩinĩ wa session ĩyo. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ tũrakenera Ngai nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩake kĩrĩa atũnengerete mũthenya wa ũmũthĩ, na twĩna gĩtũmi gĩa kũmũgoca na kũmũthathaiya. Toguo we wĩ mũciĩ, we wĩikarĩte thĩ, tũngĩkũria na gĩtĩo kĩrĩa tũgoce mwathani hamwe nĩ tondũ nĩ ekĩte wega. Twanjĩrĩire na kũhũrĩra Ngai witũ rũgĩ. Goshai mwathani mwatheru, leo tumetainia iriku mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Goshai mwathani mwatheru, leo tumetainia iriku mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Goshai, goshai, Ngai witũ goshai, goshai mwathani watheru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Ngiri na ngiri ciohonokio ciikare gĩtĩ-inĩ cia ũnene, cietereire tume mbara-inĩ, twambate na mwĩrĩ wa ngiri na ngiri ciohonokio ciikare gĩtĩ-inĩ cia ũnene, cietereire tume mbara-inĩ, twambate na mwĩrĩ wa goshai, goshai Ngai witũ goshai, goshai mwathani watheru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Roho mũtheru nĩaratwĩra tũiyũrwo nĩ
Jehova Maathani kumo Kiumia dore watingangeria dungata siaku yomagitangera na otani mwingi kumana ogoshi irogoshokerera Jehova Maathani kumo Kiumia dore watingangeria dungata siaku yomagitangera na otani mwingi kumana ogoshi irogoshokerera Shai magana o tamboro ketia okoi gororia kumana ogoshi yogo shokerera kumana ogoshi inogo shokerera Shaku shai magana o tamboro ketia okoi gororia kumana ogoshi no shokerera newe gankai netono no aganeirankai Zidaronkai tunaigan kumana goshi goshokerere Netono Maathani kai wekagama no manene Wekagama no motu Jehova Otire onga wana tawe moramaki Twakoyanga yotosherere na ginya wako Twakoyanga yotikano kenia kirathimo giaku Twakoyanga yotweke wagotogarore na metorere ito Maathani dore o Maathani ngai maundu mothe ni magiraga Maathani twina Maathani ngai nitutwikaga magutoria nikio twakwenyihiria nikio twagutia ngai nitono gutia ngai onge ung'ana tawe twakuthaitha utuiguire tha twakuthaitha ngai utwike wa kwambararia Maathani ngai ngoro iria Maathani ingikono Maathani ngai
irituheiro Mwathani Ngai nĩ maũndũ maritũ. Twakũthaitha ũtuĩke wa kũmacerera, twakũthaitha ũtuĩke wa kũmonekanĩra, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twagũtĩĩa, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Uria wengi ya mwingi etangwa Jehova morane waita ara tongoreirie wachoe kohototake ngumana ogoshi yogo shokere toiga ngumana Shiva Gosho Kerera Nama Dungata Shakushai Magara O Tangoro Ketia Mokoi Gororia Gumbona Ogo Shiro Gosho Kerera. Bararia rĩtwa rĩaku Mwathani mwega, tũkĩrĩgathĩrĩria mũno nĩ tondũ ngumo na ũgooci nĩ ciaku, nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ Ngai mũnene, Ngai wa mawĩko ma magegania. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe gũkũ thĩ ona kũu igũrũ, ona marĩtwa marĩa mothe managwetwo gũtirĩ rĩhana ta rĩaku. Nĩkĩo Mwathani mwega, nowe wagĩrĩire kwamũkĩra ngumo na ũgooci, nowe wagĩrĩire gũtũgĩra na gũtũgĩrio, nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Tũnyihĩte mbere-inĩ ciaku nĩ tondũ nĩ tũĩ we wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mwene hinya wothe. Mwathani mwega, tũkĩendaga kwĩrira mehia maitũ na kũhera mehia maitũ, nĩ tondũ nĩ maũndũ nĩ maingĩ Mwathani marĩa mangĩtũma tũraihanĩrĩrie nawe, ona wage gũtũthikĩrĩria na wage kũigua ihoya ritũ. Mwathani tũhere na ũtũtherie, ona rĩu Mwathani mwega tũkũhoya ũtũtĩkĩre kũigua mahoya maitũ. O tũgũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ Ngai mwega, wĩ twendete, Ngai ũtwĩciragia maũndũ mega, Ngai ũtwĩkaga maũndũ manene ona rĩrĩa tũtagĩrĩire, nĩ ũndũ wa ũhũthũ witũ na nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkoragwo twĩ andũ aremu na matagĩrĩire gũkuhĩrĩria Ngai ũcio, no nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku. Mwathani mwega, nĩ tũrenda kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ ona ihinda rĩrĩ. Nĩ twenyihia harĩ we Mwathani mwega, tũkĩrehe ona mabatara maitũ, ona maũndũ marĩa Mwathani mwega tũngĩenda kũhoya, nĩgetha Mwathani mwega wĩtĩkĩre gũtũigua, Mwathani mwega wĩtĩkĩre kwamũkĩra mahoya maitũ. Tũkĩhoyaga Mwathani mwega ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa matũũra maitũ, ona bũrũri wothe, ona thĩ yothe. Mwathani mwega, ũrĩa gũkoretwo kwĩna mathĩna na mĩtangĩko nĩ ũndũ wa thĩna wa COVID-19. Mwathani mwega, nĩ tũrenda gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ no ũtũmenyereire na no tũikarĩtie. Mwathani mwega, ona mogwati mekuo ma kĩng'ũki gĩa COVID-19, Baba wa mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ ũtũkinyĩtie harĩa tũkinyĩte. Tũkĩhoyaga Mwathani mwega atĩ nĩ ũgũtuĩka wa gũtwarahũra ona makĩria gũtũgitĩra Mwathani mwega ihinda rĩrĩ. Mwathani mwega, ona kũhingũkĩte na andũ marathiĩ kũndũ guothe. Mwathani mwega, tũkĩhoyaga atĩ Mwathani mwega nĩ ũgũtũmenyerera, na tondũ nĩ tũkwĩhokete Ngai witũ, nĩ tũgũtuĩka magũtoria Baba mwega na Baba mũtugi. Tũkĩhoyaga nĩ ũndũ wa kwarahũra Mwathani mwega biacara citũ, ona mawĩra maitũ, ona maũrĩmi maitũ, ona maũndũ marĩa mangĩ Mwathani mwega matuĩkaga ma kwarahũra uchumi wa bũrũri. Mwathani mwega, nĩ tũrenda kũhoya atĩ Baba wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩ ũgũtwarahũra na nĩ ũgũtũtongoria, ona tũkĩririkanaga atongoria aitũ Mwathani mwega ihinda rĩrĩ. Mwathani mwega, tũkahoyaga maririkanĩte ihinda rĩa ngũĩ cia ũteti, no nĩ ihinda rĩa Mwathani mwega rĩa kũingĩra wĩra-inĩ, na nĩgetha Mwathani mwega matungatĩre bũrũri Mwathani mwega na mũingĩ wa bũrũri ũyũ kũringana na ũrĩa Mwathani mwega mehĩtire na meranĩire rĩrĩa mahoyaga kura. Na Mwathani mwega ũkĩmahe mweke ũcio, na nĩkĩo tũrahoya atĩ nĩ ũgũtongoria bũrũri witũ, nĩ ũgũtongoria ona thĩ yothe, na nĩgetha Mwathani mwega ihinda rĩrĩ tũhote gũtorania
nĩ wega Mwathani mwega nĩ ũndũ wa kanitha waku tũkĩririkana baba witũ wa mĩndĩ na mĩndĩ Bishop witũ wa Kenya Bishop Ole Sapit Mwathani mwega ũmũtongoria na mabishop othe ona mũbishop witũ wa diocese ĩno itũ ya Kĩrĩnyaga Mwathani mwega na atungatĩri othe ona makĩria kanitha ũyũ wa St Thomas Cathedral ona ningĩ akristiano othe kũrĩa marĩ Mwathani mwega nĩ tũrametĩria wega waku na ũtugi waku ihinda rĩrĩ tũreharĩria nĩ ũndũ wa gũcoka makanitha-inĩ Mwathani mwega nĩ ũgũtuĩka wa gũtũgitĩra Mwathani mwega nĩ tondũ kwĩna ũgwati wa kĩng'ũki no Mwathani mwega nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkũgoca Mwathani mwega twĩ hamwe na nĩkĩo tũrehoka baba wa mĩndĩ na mĩndĩ na mĩtaratara ĩrĩa igĩtwo ho Mwathani mwega nĩ ũndũ wa kwĩgitĩra ũtuĩke wa gũtũtongoria nĩ tondũ no we ũngĩhota gũtũgitĩra tũkahoya Mwathani mwega ati baba wa mĩndĩ na mĩndĩ gũtikuoneka ũndũ wa gũtũma atĩ Mwathani mwega kuna andũ mangĩnyitĩrwo nĩ mũrimũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa nyũmba yaku no Mwathani mwega nĩ tũkũgĩa na ũhonio rĩrĩa tũgũcemania hamwe tũkũhoe atĩ Mwathani mwega nĩ gũkũgĩa na ũtorania nĩ gũkũheana ndawa nĩ gũkũgĩa na ũhotani nĩ ũndũ nĩ ndungata ciaku na arĩa othe magwĩtĩkĩtie nĩ maturia mbaru kĩgongona-inĩ gĩaku na nĩ ũgũtĩkĩra kũigua ihoya rĩao ona tũkũhoyaga nĩ ũndũ wa ciana citũ Mwathani mwega irĩa mĩciĩ-inĩ na matũũra-inĩ maitũ o kũrĩa kwĩna ũgwati mũingĩ tũgacokia ngatho nĩ ũndũ nĩ magĩteire nĩ tũkũhoya atĩ Mwathani mwega ona gũtaramenyeka rĩrĩa megũcoka cukuru ihinda rĩrĩ tũgũkorwo twĩ hamwe nao nĩ tũkũhoya Mwathani mwega nĩ tondũ kwĩna ndaimono ciũkĩte kũingĩrĩra ciana tũkĩhoyaga nĩ ũndũ wa Mwathani mwega tũgĩũkagĩrĩra ndaimono cia ũlevi na kũhũthĩra ndawa cia kũrebia tũgĩũkagĩrĩra ona ndaimono cia kũingĩra ciũngano-inĩ iria itagĩrĩire na tũgĩũkagĩrĩra ndaimono cia arĩa Mwathani mwega marekĩra ciana mahu tũracihoera na tũgacinina thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩtũgitagĩra na ũgĩtagĩra rũrĩrĩ na bũrũri ona njaro ici citũ Mwathani mwega cira Mwathani mwega ũtũhete nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega Mwathani mwega ũgũtũcemanĩtie thikĩrĩria mahoya ma ndungata ciaku ithuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩtĩkĩtie Jesu Kristo nĩ tũretĩkia nĩ acemanĩtie na mabataro maitũ rĩu nĩ mahinda mangĩ mega ma kũheana iheo citũ kũrĩ Mwathani tũkwenda kũmũcokeria ngatho members a cathedral arĩa mũkoretwo mũkĩrũgama na ũtungata wa Mwathani ona arĩa angĩ akũraihu na Kĩrũgũya no mũkoretwo mũgĩteithĩrĩria ũtungata wa Mwathani na iheo cianyu Mwathani aromũrathima na rĩu nĩ ũndũ arĩa mangĩenda kũruta kũhĩtũkĩra M-Pesa na business number nĩ 4 account number nĩ 327 coke wĩkĩre hash na no wandĩke nĩ mũhothi wa mũthemba ũrĩkũ angĩkorwo nĩ tithe nĩ ngatho kana nĩ mũhothi wa kawaida o rĩngĩ business number nĩ 4 account number 327 hash Mwathani aromũrathima rekei tũheane iheo citũ tũre iheo citũ rĩu ngoro irĩ na ngatho o nyingĩ tũkiugaga nĩ wega Ngai nĩ gũtũrathima tũre iheo citũ rĩu ngoro irĩ na ngatho o nyingĩ tũkiugaga nĩ wega Ngai nĩ gũtũrathima tamũkĩre Mwathani o hamwe na indo citũ icitũrehe mbere yaku Baba ciamũkĩre rekei tũcokie ngatho nĩ wega Jehova Ngai wa matu-inĩ ona nĩ ũndũ wa iheo ici tũraheana nĩ imwe cia irio tũrathimĩte nacio Jehova nĩ tũkũririkana ona arĩa mangĩkorwo maheanĩire kũhĩtũkĩra thimũ-inĩ ciao Jehova wa matu-inĩ nĩ makũrutĩire gacunjĩ ga 10 ona mũhothi wa kawaida ũmarathime rathima kũrĩa kuothe marutaga ũteithio wao wa mũthenya o mũthenya o mũthenya nĩgetha Jehova wa matu-inĩ makũgocage makiugaga no weu naguo mũhothi ũyũ Jehova wa matu-inĩ nĩ twamũra Mwathani ũguo amũre ũtuĩke wa kĩrathimo ũgĩtungata nyũmba-inĩ yaku nĩ ũndũ wa mũriũ Jesu Kristo mũhonokia witũ amen nĩ wega na rĩu nĩ mahinda mangĩ ma kũigua kiugo kĩa Mwathani mũhunjia witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũmwe witũ mũtungatĩri Margaret
niwe pastor wa kuria Gatito na nowe pastor wa Sunday School. Mwathani arokuhuthira na njira nene na nigetha urehe ndumiriri ya Mwathani. Kuhariria ngoro citu tukuina rwimbo kwina rui rwa thakame. Kwina rui rwa thakame ya Imanueli mwene nao eyama viketiarwo mathiragage kopio magathirage kogiothe magathirage kogiothe piu nao eyama viketiarwo mathiragage kopio Wabane liona Jesu yakenire nethakameyo ona niendagyo kakorewe yahota gutheria shua yahota gutheria yahota gutheria guothe shua niendano kakorewe yahota gutheria shua minyandarona roero rokiuma nguraro cia Jesu ndoire ngumagia wendo wake tiga ona ndakwa rwimbo rwakwa norwa Jesu rwimbo rwakwa norwa Jesu ndoire ngumagia wendo wake tiga ona ndakwa Wangainaga wimorwega moro kweruru uremero rorwakira kamwinera igoro gainera Jesu wegande moinagere wegama uremero Mwathani mwene hinya wothe ni tukwenda gugucokeria ngatho ni tondu wa gutuma tukuinire na tukirireria gutura tukuinagira na tugakuinira ona rurimi ruru turwakira tuteithie Mwathani nigetha tumenye wendo waku na niguo tugakuinira na riu aria na ngoro citu na nigetha uturute o ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani witu amen. Mwathani agocwo. Njitagwo Margaret wa Kaigure ni nyenda Jesu ni tondu wa kuhonokia na kunjiguira tha ona kuhe kamweke gaka ka muthenya wa umuthi ngacokia ngatho kuri we ndamenya ni utugi wake na riu ni tuthomeiro mathomo meri kuma kirikaniro kiria gikuru ithomo ria gucokerithia Maathani 30 na twacoka twathomero kuma kirikaniro kiria kieru marua ma Petero maria ma mbere murango wa 3 raini ya 8 nginya 18 na twathoma Thaburi ya 71 na ningwenda tugane ciugo kuma gucokerithia Maathani 30 na marua ma Petero macio ma mbere murango wa 3 na riu murango uyu wa 30 wa gucokerithia Maathani ukiaria uhoro waguo ni nginya ungicoka na thutha murango wa 29 ni tondu ni nyitaine 29 kuma mbali wa mbere nginya 30
mũraini wa 20 na ciaragia ũhoro wa Musa akiarĩria Aisiraeli kana ndũmĩrĩri ya Musa kũrĩ Aisiraeli ĩrĩa ya gatatũ. Na athomi amwe nĩ maragia na makoiga atĩ mũrango ũyũ wa 29 wa gũcokerithia maathani na mũrango wa 30 nĩ ta kũrĩkĩrĩria kwa kwambĩrĩria ibuku rĩrĩ rĩa gũcokerithia maathani kuma mũrango wa mbere nginya mũrango wa 28. Naguo ũhoro wa gũcokera ũhoro rĩngĩ thĩinĩ wa mabinda macio ma tene nĩ atĩ nĩ wakoragwo wĩ kuo mũno na nĩ wetĩkĩrĩkĩte. Nao athomi angĩ nĩ makiuga atĩrĩrĩ, mũrango ũyũ wa 29 nĩ ta ũhoro wa kũrĩkĩrĩria kana nĩ ta ithomo cia kũrĩkĩrĩria iria itongoretie kuoya kana kuoya kĩrĩkanĩro rĩngĩ kana kwerũhia kĩrĩkanĩro rĩngĩ Musa akĩrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ na Aisiraeli. Na rĩu thĩinĩ wa 29 tũrona Musa akĩarĩria Aisiraeli na akamaririkania mabinda marĩa makoretwo mabĩtũkĩte na akenda maririkane na ngoro ciao maũndũ marĩa mamagegania Ngai akoretwo ekĩte na maũndũ ma kũgegania na mahinya marĩa ekĩte makĩyonagĩra na maitho mao ona mbere ya thũ ciao na ũrĩa Ngai anamatoranĩria na akamarũĩrĩra maũndũ-inĩ manene. Na tũgacoka tũkona Musa akĩrũithia Aisiraeli akĩmera nĩ wega metĩkĩre kũgĩa kĩrĩkanĩro kĩngĩ kana rita rĩngĩ na Mwathani nĩ tondũ mabinda maya me Moabu, na nĩkĩo Musa aramaririkania ũhoro wa kũgĩa kĩrĩkanĩro rĩngĩ na Mwathani. Na tũgakĩona akĩmera atĩrĩrĩ atĩ kwaga kũigua na kwaga gwathĩka nĩ kũrĩtũma makorererwo nĩ maũndũ maritũ ma kĩrumi na magĩe na kũninwo nĩ Mwathani, na mangĩathĩka nĩ marĩona wega na ũtugi wa Ngai. Na akamaririkania atĩrĩrĩ atĩ mangĩkarekereria gatagatĩ-inĩ kao kũgĩe na ũndũ wa gũkũra mbeũ njũru kana maandĩko mawĩtaga mũri mũrũrũ ũrĩa ũciaraga maciaro marũrũ, atĩ ũndũ ũcio nĩ ũgatũma matuĩke a kũninwo nĩ Jehova Ngai na thũ ciao igĩka mweke ga kũmathekerera hĩndĩ ĩrĩa magakorwo magwĩte kana mahũrĩtwo nĩ Mwathani magagwa, nĩ ũndũ thũ ciao ikoigaga atĩrĩ atĩ nĩ tondũ nĩ makararĩtie uge wa Ngai na rĩ magatungatĩra Ngai ng'eni. Na rĩu mũbari wa kũrĩkĩrĩria mũrango ũcio wa 29 na noguo mũbari wa 29 ũraria ũhoro wa maũndũ marĩa makoragwo mahithĩtwo hitho-inĩ megiĩ Ngai. Na rĩu maũndũ macio ma Mwathani marĩa mahithe Musa arikanagia Aisiraeli atĩrĩrĩ, marĩa mahithĩtwo na matiguũrĩirio acio nĩ ma Ngai, no marĩa Mwathani amaguũrĩirie na nĩmo marĩa megiĩ ũhoro wa watho wake na irĩra ciake cia kũrũmĩrĩrwo, atĩ nĩ kaba mangĩciria ũhoro wa maũndũ macio arĩmo. Na noguo tũrakĩririkanio. Na rĩu ũndũ ũcio ũgatũma tũingĩre thĩinĩ wa mũrango wa 30 parĩa tũthomire kuma raini ya mbere nginya ya 10. Nakĩo kĩongo kana gatũrũ ka ũhoro mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ gũcokererio kana gũcokio kwĩna mĩtaratara. Na rĩu raini ya mbere ya mũrango wa 20 Musa nĩ aratũma Aisiraeli magĩe na ũndũ wa gũcokia meciria mao ndundu na macoke mamenye atĩrĩrĩ atĩ mabinda mangĩgakinya matuĩke magũkararia Ngai ona makorwo manyarirĩkĩte na makanyarirwo gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ingĩ. Akamaririkania atĩ nĩ wega kũgĩa na ũndũ wa kwĩĩta ndundu na nĩguo maririkane kĩrĩko kĩao na Ngai. Na rĩu rĩrĩa ndĩraroraga ũhoro ũyũ wa gũcokererio kwĩna mĩtaratara kana kwĩna mawatho, nĩ ndĩrakiraga ngona ibinda rĩrĩ rĩrĩa nyũmba cia ihoero iracoka gũtuĩka nĩ ikũhingũrwo rita rĩngĩ, na gũgakorwo atĩ kwĩna maũndũ marĩa maigĩtwo na mawatho marĩa mabeanĩtwo marĩa aronginya mangĩrũmĩrĩrwo na matuĩke ma kũbingio nĩgetha nyũmba cia ihoero icoke kũhingũrwo rĩngĩ na nĩguo akristiano macemanagie kuo makĩhoya. Kwĩna mawatho maigĩtwo ta atĩ gũtirĩ nyũmba ya ihoero andũ magacemanagia rita rĩmwe makĩria andũ 100.
tukona ati andu ni marabeo mitaratara mbere ya kuingira nyumba ya ihoero magethamba wega moko na gukorwo na mai maiganu na thabuni na sanitizers cia gwithamba mbere ya andu maingirite thiini wa ihoero. Ona tukona mawatho mangi mekirite watho wa kuga ati gutire igongona rikarutagwo thiini wa nyumba ya ihoero rikirite ithaa rimwe. Uguo ndagika ira nyingi muno andu magathiaga ni ithaa rimwe. Macio ni mawatho maria maigitwo na makiheano ni undu wa kuhingurwo ringi kwa nyumba cia ihoero. Na nigetha kuhingurwo no nginya mawatho macio matuike makurumirirwo. Na riu tukiaria uboro wa gucokio kana gucokererio ringi na kwina mitaratara, raini ya mbere ya ithomo riu tuthomeirwo ni ngwenda twicirie uboro wa kirigiriro kana kugia na kirigiriro gia ati ni kuri cokerero ringi kana andu ni mari cokererio ringi. Na riu Aisraeli maita maingi rira maturaga ni magiaga na undu rimwe wa kuma kwa magatuika matirarumirira uge wa Mwathani na magakararia mawatho ma Mwathani. Na rimwe Mwathani ni atumaga ona mahuro ni thu ona akamarekereria, na rimwe makanyaririka muno ni tondu wa kwa kurumirira uge wa Ngai. Na noguo Musa araia na mwakimarikania gutikana kinya mabinda ta macio no makinyaga. Na riu mabinda macio rira makinya mona thina, Mwathani na wendo wake muingi na Mwathani na tha ciake iria nyingi ni aririkanaga kiriko kiao na Aisiraeli. Na kwoguo ona me mabinda-ini macio maritu muno ati matiakoragwo ati ni mathiririkiire biu na gukaga kirigiriro. Na kwoguo ni gwakinyaga mabinda Mwathani akamacokia ringi, na maita macio maingi matumaga mariganagirwo ni kiriko kiao na Mwathani nikuo gwatumaga magie na undu wa kuona mathina. Na riu tungiciria uboro wa miturire itu na ithu muthenya wa umuthi ringi ni gukinyaga mahinda ona ithu tukariganwo ni kiriko kiria twageire na Mwathani, ona tugatiganiria irikaniro citu nake, ona tukaga kurumirira watho wake, ona tukaga kubingia uge wake uria atwathite. Na rira tureciria tani mahinda maya maundu matukoretwo tukigerera mahinda maritu muno thiini wa bururi ona thiini wa thi, tugakorwo tukigerera maundu maritu ona ni undu wa murimu wa covid kana wa corona. Na ringi tugakinya bandu tukeyuria niki riria akristiano maraikara magithaithaga Mwathani ati ni kuri cokereria, no tukeyuria atiriri no kubotekege ringi hihi thiini wa muturire kanitha wa Mwathani guo mwene ni uriganirwo ni watho wa Ngai, ni utiganirie watho wa Ngai. Kanitha wa Kristo guo mwene ni wagite gwika uria Ngai endete, na guo ndu ucio wa kanitha wa Kristo gutiganiria irira cia Mwathani ugagituma andu manyaririke, ugagituma andu matuike makuburunjirwo ona gatagati-ini ka andu aria matoi Ngai. Mabinda ta macio nitumonete. No riri tukiaria uhoro wa kirigiriro ati ni kuri cokerera ringi kana ni turi cokererio ringi ni Mwathani, ni wega kuona ati kamwene ni kau karibu gagutuika ati kwina kirigiriro utheri ni ukwara. Riria twakira twecura ni thiini wa miturire itu na twatarania uhoro wa wendo wa Ngai na maundu ma magegania maria anatwikira miturire-ini itu na uria anatukua we mwene, twage ihinda ria guikara na gutarania maundu macio na twacoka riu kahinda kau ni kurigia na gukinyanira gwa kamwene ni kau gatuike utheri ukwara na utuike utheri wa ma, na nigetha tucoke gutuika makuona utheri. Na nikio undu wa keri uria ngwenda kwaria borago ni atiriri ni ati utheri ucio niguo ware kwina mitaratara iria ibeanitwo, na mitaratara iria ibeanitwo ni riri Aisiraeli mabiro mitaratara ati no nginya mangiatuikire agwathikira uge wa Ngai na no nginya mangiarumirire irira ciake cia watho, na matiari no ndu wa gatatu maundu mari meri either mathure gwathikira na kurumirira uge wa Ngai na nigetha megwatire irathimo na nigetha matuike magucokererio, kana makararie uge wa Ngai na maremere uge wa Mwathani na mage kurumira irira ciake cia watho nao matuike akunyaririka na matuike akurumirwo ni irumi iria Mwathani agwetete thiini wa gucokerithia Maathani 28 ati mangiaga kwathika ni mari rumiriro ni irumi nyingi. No tukarikania ati ni bandiko basi tuguthomaga uhoro uyu Mwathani aratwira wa gwathika kana watho uyu wake arenda turumirire, ti ati ni kuhingia na kurumira watho wa Mwathani o ihinda riri ndiraria umuthi, no ni atiriri ni gutura. Na nikio Musa akiariria aya ameraga atiriri angikoro ni muri iguaga na mugarumirira
uge wa Jehova Ngai nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ megũtũra mekaga ũguo nĩ megũtũra marũmanĩrĩirie gwathĩkĩra uge wa Ngai no ti gwathĩka mahinda mamwe namo mahinda marĩa mangĩ tũgatuĩka tũtirathĩka ti gwathĩkĩra uge wa Ngai andũ amwe namo mahinda marĩa mangĩ arĩa aitũ matirathĩka no nĩ atĩrĩrĩ Musa akĩarĩria andũ aya ameraga nĩ nginya ciana cianyu kana nĩ nginya njiaro cianyu atĩ mwage kĩrĩko na Mwathani nĩ nginya njiaro cianyu igũtuĩka cia kũrũmĩrĩra na gwathĩkĩra uge wa Mwathani na noguo ona ithuĩ tũraririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩgetha ũtheri ũyũ tũrona wĩ gaceneni wĩ mbere itũ ũtuĩke wa gũkinyanĩra no nginya tũgĩe na gwathĩka na nĩ ithuĩ na njiaro citũ nake Petero thĩinĩ wa ithomo rĩa tũthomire rĩa kerĩ akĩarĩria kanitha araririkania akristiano ũboro wa mũtũrĩre kana mũikarĩre wa mũkristiano na mĩtugo ya mũkristiano agakĩmaririkania atĩrĩrĩ atĩ mũkristiano nĩ mũndũ wa gwathĩka na nĩ gwathĩkĩra uge wa Mwathani ona gwathĩkĩra uge wa bũrũri na rĩmwe ngeciria ithuĩ tũratũra mũthenya wa ũmũthĩ ta rĩu mawatho marĩa mabũthũ mũno tũbetwo nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa korona tu wa gwĩkĩra tũrembeko twa maniũrũ na kanua ũgũkora andũ kũrĩa monganĩte aingĩ matirekĩra na matirĩ natuo wakorwo nĩ watho mũbũthũ tu wa gwĩthamba moko tũtirarũmĩrĩra no karora ũkona nĩ mũkristiano no nĩ agĩte kũrũmĩrĩra tu watho ũcio mũhũthũ ũguo na rĩu mũndũ gwĩtwo Petero arabaririkania atĩ akristiano nĩ magwathĩka na kũrũmĩrĩra uge ũrĩa mabeto agacoka akamarikania atĩ akristiano na nĩ ithuĩ akristiano ba mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ a gũikara na mũtugo wa kũiguithania wega na andũ marĩgĩaga na wendo gatagatĩ-inĩ kao na andũ arĩa angĩ nĩ andũ a kũiguanĩra tha na gũkiranĩrĩria akristiano mũtugo wao nĩ andũ a kwĩnyihia nĩ andũ matarĩ makũrĩbanĩria ona mũndũ angĩgwĩka ũru ndũbo kwĩrĩbĩria ũru na ũru ona kana mũndũ akũrume nawe ũmũrume Petero ararĩria akristiano akamera atĩrĩrĩ atĩ mũtugo wa mũkristiano nĩ atĩ nĩ wega ona ũngĩbinyĩrĩrio nĩ wega ona ũngĩrumo nĩ wega ona ũngĩka ũru we wĩra waku nĩ kũboya kĩrathimo nĩ tondũ wathĩrĩirwo kĩrathimo mũndũ ũcio ũngĩ ũmwathĩre kĩrathimo nĩ tondũ onawe ta mũkristiano nĩkĩo wathĩrĩirwo na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Petero aririkanagia kanitha na ũndũ wa kũgweta Thaburi 34 na nĩ kuma raini ya 12 nginya raini 16 atĩ angĩkorwo nĩ ũkuona wega na nĩ ũgũtũra matukũ maingĩ na ũtũre wega na wone ũtugi no nginya nawe ũtuĩke wa gwathĩka ngakiuga atĩrĩrĩ mwendwa wa Mwathani mũrata wa Mwathani atĩ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ twĩtĩirwo ithuĩ akristiano tiga gwathĩka na tũtikĩrĩ na njĩra ĩngĩ ya kuga aba tũtikwathĩka angĩkorwo nĩ uge wa Jehova Ngai otoguo Aisiraeli matarĩ na ũndũ ũngĩ marĩtuo na maũndũ merĩ gwathĩka kana kwa gwathĩka ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ akristiano noguo tũraririkanio atĩ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gwathĩka nake mũndũ akĩandĩka marũa thĩinĩ wa marũa ma Johana marĩa ma mbere mũrango wa raini ya 7 akaririkania akristiano atĩrĩrĩ atĩ ona gwathĩka gũka na mawatho maya tũrerwo gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ goko gatũkora nĩ maũndũ marĩa twanaigua na marĩa tũtũrĩte namo kuma o kĩambĩrĩria nĩguo raini ya 7 rauga nĩ mawatho marĩa twanaigua kuma o kĩambĩrĩria na nomo ona mũthenya wa ũmũthĩ tũraringĩrĩrio akristiano nĩgetha tũtuĩke a gwathĩka na rĩkorwo twamenya twĩtĩirwo gwathĩka na nĩgetha ũtheri ũcio tũrona na gaceneni ũtuĩke wa kuoneka no tuĩke wa gũkinyanĩra naguo ũndũ wa gatatũ ũrĩa ngwaria ũhoro waguo nĩ atĩ gũcokererio kũrĩa gũkinyanĩru naguo ũboro wa gũcokererio gũkũ tũraria ũboro kũrĩa gũkinyanĩru nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ gũkaga thutha wa gwathĩka nĩ tuona mĩtaratara ĩrĩa ĩbeanĩtwo nĩ wathĩki na kwoguo rĩrĩa twagĩa na wathĩki ũboro wa gũcokererio kũrĩa gũkinyanĩru nĩ gũkũgĩa bona gũtuĩke gwa kuoneka na rĩu tũkona thĩinĩ wa mũrango wa 30 tũthomire raini ya 3 Musa nĩ araririkania andũ aya a Isiraeli atĩrĩrĩ atĩ wona matuĩka a gwathĩka rĩrĩa makaigua uge wa Jehova Ngai na ngoro ciao na magarũrũkĩre Jehova na ngoro ciao ona ciana ciao atĩ Mwathani nĩ agatuĩka wa kũgarũra ũhoro wao na nĩ agatuĩka wa kũmaiguĩra tha na nĩ akamacokereria kuma kũrĩa magakorwo mahurunjũkĩte ndũrĩrĩ-inĩ ingĩ na kwoguo macokererio nĩ gũkorwo magakorwo makũrĩtwo kuma ũkombo-inĩ wa ũrĩa mangĩkorwo marĩ wa ndũrĩrĩ ingĩ wa kũhinyĩrĩrio wa waganu
ona kana wa thina ona uriku na ithu noguo turaririkania muthenya wa umuthi riria twathika ati mwathani agatuiguira tha na atuike wa gutucokereria kuma kuria tukoretwo tubinyiririkite kuma kuria tukoretwo tuonete mathina maingi kuma kuria tukoretwo tuonete kumomoka kwa economy na biashara citu na mawira maitu ona ingi aitu magate mawira mao ona family cikabinyiririka ati ria tungituika makwathikira uge wa Jehova Ngai nirio tungicoka gutuika magukuro na gucokererio nigetha tuone utugi wa Ngai. Na raini ya gatano akamadikania atiriri ati ni magacoka macokerio kuria gwi kwao igai riao riria riari ria maithe macoke matuike makwigwatira igai riu na noguo turaririkanio ati riria twathika twacokererio twigwatagira igai riria riritu ni tondu mwathani ni atuhete na agatuigira igai gugo tugacoka kwigwatira maundu maria twiriragiria thutha wa nduma nene tukegwatira cikaro tukegwatira tukarugama kanyaini karia gaitu tukagia na irathimo ciyurireire ni tondu mwathani ni egutucokeria ona riria turathurira mbere itu tukariguo kana uboro wa mathukuru mieri ira igitwo mbere ni gathira nigetha ciana icoke cukuru tukaririkania atiriri ati maundu macio Jehova ni ari tucokeria nigetha kiria gigitu tutuike makwigwatira na kuria gugwitu na igai ritu tutuike makurigwatira. Agacoka thiini wa mvari wa gatandatu akamarikania atiriri ati ni uboro wa kwerubio ringi thiini wa ngoro ciao ona undu wa kiroho na Musa akiariria andu aya aramaririkania na uhoro wa kurua na thiini wa Ayahudi uboro wa kurua ungithoma thiini wa kiambiriria 17 kamubariga 10 nginyaga 14 ni ukuona ati Jehova Ngai ni ageire na kiriko na mundu gwitwo Ibrahimu na undu wa kurua na undu ucio ugituma kwikirikaniro kirumu na riu nikio Musa aririkanagia andu aya akimera uhoro wa kurua no nake Paulo aragia gakera andu atiriri ati ni uhoro wa na thiini wa ngoro ti undu physical kana to undu wa mwiri wa na iguru tuonaga na maitho maya no ni ati ni uhoro wa na thiini wa ngoro uria ngoro citu igwitikirika gucenjio na kugaruro na undu wa Roho Mûtheru na riu riria kwagia na gucokio kana kugia na ngoro njeru ringi na undu wa kuiro ringi wa kiroho ni atiriri ati ona riu turerigirira horo wa makanitha kubinguro tukona kanitha wina hinya ungi mweru tukona kanitha wiyurireiro tukona kanitha wina riri wa Kristo tukona mawindu-ini maitu mena riri tukona ngoro cia andu a mwathani ati irituikaga tu cia kuigwa watho wake ona gwika uria endaga na undu tu wa kwiyendera gutari kuringiririo ati akristiano na andu a mwathani makarutaga wira wa gutungata na undu wa kwiyendera ni tondu ni mekirite undu wa ngoro ingi njeru thiini wao na roho mweru thiini wao na undu wa gucokererio otoguo raini ya gatandatu ya gitwira na raini ya mugwanja kuga atiriri mwathani akarikania andu aya ati ni agatuika wa kumahonokia kuma kuri thu ciao na niki na njira iriku ni baramera atiriri ati irumi iria ciothe ingi kamarumira wona tumatuika magwathika irumi icio igacokerera thu ciao na koguo mwathani agaturirikania atiriri ati riria twathika niwe ukurwa na thu citu na coke atuike wa gututoraniria thu ni cia mithemba ona ciana tuthekera thiini wa muturire no riria tungiathikira uge wa Jehova Ngai ati we mwene niwe uri tuurira kuri thu citu kakiuria atiri mu Kristiano ni wega atia koro twetikira kwathika nigetha mwathani atuike niwe uguturuirira kuri thu citu na coke atuike niwe ugututongoria na riu Musa agithina mbena kwariria andu aya raini ya kenda turona makiriro irathimo itangitarika makero boro wa kurathimo thiini wa migunda yao thiini wa mahiu mao wira wa moko mao kiria giothe marirutaga na moko mao mandiko matwira wira wa moko mao ni ugatuika wa kugacira ni irathimo nyingi ni irathimo itangitarika ni kuongerereka ni kunenebio ni mwathani na riu tugakirikania atirira ini 10 ni ati nigetha maundu macio mothe matuike magukinyanira nigetha twigwatire gucokererio kuria kwama na kuria gukinyaniru nigetha utheri uria turona wi mbere na gacenya ni utuike wa kwara tuguone ni ati kwina undu o umwe tu mwathani arabatara na niguo gwathika ndarabatara maundu mangi maingi kuri ithui o tiga tu gwathikira kiugo giake na kurumia watho wake na gwika wendo wake na gutwaranaga na mwathani na guthiaga mwirumwe na mwathani murata wa mwathani muthenya wa umuthi mwathani nienda muno mugie ngwataniro no munake na mutwarane nake niera neire uboro wa kwerubio kana gucokererio
kana gucokerio indo ona kana gucokerio maundu ona kwariro ni utheri niguo tuone maundu manene maria membere no tugakirikania atiriri no nginya na ithue twitikire gucenjia na twitikire kugaruruka nigetha tutuike andu aria megwika uria Mwathani we mwene endaga nigetha twarumia watho wake na tuigwa uge wake na twamwathikira we mwene tutegutara thogora wa gwathika no twathike tu ati we mwene ni egutwara na ithue na irathimo ciake ni igutukinyira ni undu wa batatia murata wa Mwathani koro twetikira atiriri ati Mwathani muthenya wa umuthi ni atwirire gucokio ringi na gucokererio ringi na gucokerio ringi. Mwathani ni atwirire na ciraniro ciake ati utheri uria turona na gaceneni ni ugutuika utheri ungiara no nigetha tukinyanire wega gaturirikania arabatara tu o gwathika na rikoro ngoro citu cia cenjio cietikire gwathikira uge wa Ngai thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twagucokeria ngatho muthamaki mwene hinya wothe ni tondu wa guturirikania ati kiro rabatara kuri ithue no gwathikira uge waku ona kuigwa watho waku tuwike uria wendete niguo twarane hamwe na ithue. Mwathani urogituteithia na wendithie ngoro citu gwathika nigetha Mwathani twigwatire irathimo ciaku iria utwirie thiini wa miturire itu na ni thiini wa ritwa riaku ona ria Mũrũgwo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Tumwihoke na tumwathikire tondu njira no imwe twamuha Maathani. Riu kuri uria wina uhoti wa gwika maundu manene matangithimika na makirite uria wothe tuhoyaga kana twiciragiria na undu wa hinya wake uria urutaga wira thiini witu kuri ucio korogea riri thiini wa kanitha na wa thiini wa thi yothe thiini wa Jesu Kristo kuri njiarwa na njiarwa nikio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe na Mũriũ na Roho Mutheru kirikane na inyue na giture na inyue riu nginyagia tene na tene. Amen. Ni twamucokeria ngatho inyue mukoretwo hamwe na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria gĩa service nginya rĩu. Mwathani arothi na mbere na gũikarania hamwe na inyue na kũmũrathima. Rwĩmbo rwa kũrĩkĩrĩria nĩ akũndongoria Mwathani na niĩ nĩ ngũkena mũno. Nĩ akũndongoria Mwathani na niĩ ngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia. Nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte ngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ marĩa mothe marĩũkaga Mwathani ũndeithagie. Nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Guoko gwaku kũnyitĩte amwe nĩmekũrakara rĩrĩa gĩothe ũrĩheaga nĩ hakuhĩ kwamũkĩra. Nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũ
Udongoretie Woko